Muthenya wa kana mathaa-inĩ ma thaa 5 cia rũcinĩ, abunge na maseneta mekinyia ũmwe thutha wa ũngĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgwĩtĩtio nĩ Speaker abunge Sherry Justin Muturi na Ken Lusaka. Ajenda nene yarĩ gũkinyanĩria itua rĩa kana nĩ megũcokia mũigana wa ciringi mirioni 2.25 na iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kũramata ũruti wĩra wa abunge PAC arĩ ta marĩhi ma njoherera ma nyũmba. Na thutha wa mũcemanio ũyũ ũrĩa ũikarire mathaa merĩ, abunge aya makinyanĩirie kwaga gũcokia kĩgĩna gĩkĩ kaimana, na handũ-inĩ ha ũguo makinyanĩirie kũng'ethanĩra na kamĩtĩ ya SRC igoti-inĩ harĩ cira ũrĩa mandĩkithĩtie wĩgiĩ marĩhi maya. Harĩ cira ũrĩa SRC yandĩkithĩtie igoti-inĩ ĩthitangĩte abunge na maseneta othe na kwagarara watho, ũndũ ũmwe na mendekithia mao harĩ kũhĩtũkia watho wa kwĩrĩha mũigana wa ciringi 250 o mweri cia nyũmba. Mũcemanio ũyũ wakinyanĩirie kamĩtĩ ya PAC ya mũrĩa wakiri ũmwe ũrĩa ũkũng'ethanĩra na SRC igoti-inĩ, na mũno makĩria kweheria marĩtwa ma abunge na maseneta kĩũmbe arĩa mathitangĩtwo cira-inĩ ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, mũcemanio ũyũ nĩ ũkinyanĩirie kũrũgamia marĩhi mothe ma nyũmba kũrĩ aruti wĩra othe a thirikari, wona korwo igoti nĩ rĩkahĩtũkia ihoya rĩrĩ rĩa SRC kũrũgamia kĩgĩna gĩkĩ kĩao. Na kumana na kĩrĩa kĩroneka arĩ njĩra ya kũherithia SRC, bunge nĩ ĩrateanĩire ihoya rĩao rĩa ciringi mirioni 100 rĩa inya rĩa kũgũra ngari bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, ona gũtuĩka honge ingĩ cia thirikari ta igoti onacio nĩ inyihĩirio bajeti ciao cia mwaka ũkĩte. That we had reasons for. One, for reducing the SRC budget. One, for example, there was the budget line for consultancy. Why should we increase the budget line for consultancy for SRC, yet now we have a permanent commission? Mamwe ma marĩhi marĩa abunge aya mamũkĩraga nĩ ciringi 5,000 o mũmbunge cia gĩikaro gĩa kamĩtĩ o yothe mekinyia, insurance ya thibitarĩ ya ciringi mirioni 10 kũrĩ ũrĩa wothe wakoma thibitarĩ, na 300,000 cia ũrigitani wa kawaida. Oho ningĩ mainũkagia mũigana wa ciringi mirioni 7 cia kũgũra ngari mbeca iria matacokagia, ũndũ ũmwe na ngombo ya ciringi mirioni 20 cia waki wa nyũmba. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gũnyama.